Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Yes, mwirori na muthikiriria wa Sky Cable TV Kenya ndakugeithia hoine wa muthi ngonyite ogeni thiini wa tabarira ya muthenya wa muthi ria tukao tukimurehera muthenya wa Jumatatu kana muthenya witagwo tena Kikuyu ni kirora o Jumatatu muthenya wa kiambiriria niyo o muthenya wa Jumatatu umuthi ri tariki 25 tuturanite wega ta wega ni mwe tukona tabarira ya MCM tugishaga andu kindu gitagwo MCM no gacoka hau ni tukona ndereti na ni yandikitwo no hamwe na tukinyete hau hothe ri mutigire Kenya benyite ogeni mundu twinake muthenya wa muthi nkamunyita ogeni no agoku tikumunyita ogeni mundu ogwitwo MC karibu sana mundu wa mora na mubi ndodaga ngiuga hau ndini kira moko na wiru no adi ni ngiuga mubi ni mutumia hapa ni mutumia hapa na nie ndire ndakerega yeah karibu sana mundu wa MCJC thank you muno riu we ni woka na ni waingira ni amia na nyambia gucina thaa ici ndimere uria wikite wiki igire tuku heka undu ndirekire na karako wa ukenie ndu muno wikira andu ario maida kuruga marake make Jubilee Center ro ukira foundation na tukigwa wega ta wega kini jaigo kenya kabiroge Ada ise mwira ya Sky Cable TV thank you muno tumunyite ogeni tabarini ya muthenya wa muthi ya MCM na ndiretite muthenya wa muthi moto na nikiuria ndirorithio muthenya wa ira handu ndirakiri ikire weekend ni githia kuhurukanga na thuri we ni wituragira ndecirigire ndirorithio na kimwe kirahe wasiwasi muno yani umuthi kwi tariki 25 ni gucenjia gucoka cukuru cukuru kuhingiragwo special school cia muthingi school cia secondary ro kumuthenya wa rucio na Wednesday kuringana na timetable ya thukuru ndiroria atiriri ni ukiro wathi uguo no akiona hindi itu tugithoma na inyatha cirahurwo ira kana ruga na iria cia kirinde mi ndio mifu ni akoragwo igikakirwo igotho atiriri igathi igetha karua gathungura na mandikiriria na thutha riu ndio agikite go last term akimandikiriria na ketha githira gikuru wina mwihoko ati ukingura cukuru ri ni ukugurira kenge kieru coka ri akengo matika hi ndikagocona tata wanyu ciana cio cia tata wanyu mama wanyu especially akugira thiki gima ugakora kina uniform njeru nowe no getha kiria gitaruku na sati ndirukara ni uri wekora hau kana na hihi waiguire hena ndu wariganirwo gifurana ri haha uguo na haha uguo ri ni gatarukitwo ni gacabu aya magiko haha tire kindu ng'ombe kamega mena DJ Gitman mwana mwende onake ndakionaga niguo ekaga njoe ka muthiri ndakoria muno ndereithia muthenya wa muthi hihi ni uri wathi ukora ati kirathi kianyu haku kirathi giothe 90% ina uniform ngeni ina uniform njeru tamu njeru no we ri na ringi muri atatu ri mugekora muri ona turi atukuru na hihi wagikorirwo ukigua atia kana ni muragithitio mabuku ma textbook bahati njuru ri uraikorwo no yo tari nayo kana ugakorwo wi nayo no we ria kuagurirwo rira second rikuru
ugacoka ugathi hau ugakora mwana uria ungi ena rieru riumite nduka mayau mwathani ukaigua atia iri atia na hii wanekora ta hau makwa magitwira hau go mitambo-ini macangire ndereti macoke meke kindu gitagwo kuwish andu MCM njega mundu to MCJC niwe ndagutigira kiharo riu ni kiharo tobe tukire live tobe tunyite ogeni andu maigana ona kabisa makikinyite guku umothe ni worauga ni mamenyerete muno atagwe mundu gito Cyrus Gitchman mundu gito nä nina ningä mtu wa watu na må ndå gwä Martin Ngoge wa Ngirama atä ndamuona Kinyo Kanjoro mwana mwende you look decent. Thank you. Sasa Kinyo wa Crash anasema ako ndani Kanjoro sisi cool kids tukae wapi every time new uniform ada kugeria kwana tange tuiguithia nyendete muno riri kurikia na nja kurikia no we kurigana na urio kari wotuko ni njokagio no tuko nie ri ndanekora ta hau na ningi riu ndarorire wiki igiri ndanegirwo mbeca cia guthikura ndathire ngithima uniform handu ogore ndawa tiguo atiriri tiguo na ndari na icio nguru muno ukianza kiri gitaru no rigatakati giatarukite Kenyatta wathio kahora nyororo ka cukuru uri okwenda kana auga niguo eka mũndũ MCJC tondũ nĩwamenya nĩ ũkũgũrĩrwo uniform next term no nginya ingĩathire ũgathiĩ ũkaringa nyororo ka nĩguo kagũrĩrwo ĩngĩ ona mĩbuto ona ũrĩa hana tha ũguo ũtariĩ tha ici ũkĩhana nginya kũmĩringa ona tha ici nyororo keo takĩrĩte au DJ imagine Zeka wanyu na mukuha ati muriega thuri turega muno muthuri thai MCM kwako brother ucio ni mutungatiri ni umwe ni bishop wa kanitha itu ya Kinyomba Mande tuma baitwe kigo turaheo ni mundu gwetwo Pastor Bishop Zeka wanyu na mukuha na David Getari ni size na muona sana Kinyo Kanjoro kwa gatiriri ilikuwa one uniform per year January to January na hakuna kitu tulikuwa tunafanya kwa mungewapeleka wapi? Tusoke tumadikania terere. Natoa kitegera MCM to you na Miriam Munjaja kairetu gaso so. Mundu mwekeneri onake arauga akondani tena. Gwira ucio no? Mundu mwekeneri. Ona kitu kare mwana ko guko hende ya birthday. Keru. Keta sister ya Monica. Tio guo. Ukenda details, no jiga details. Na juga no urenda gukorwo oika introduction no no twatiganite mwago na mitarata gukutheka digutithania ndigania to ega ucoka twarikirete mundu witwa MCJC mathi na mbere na gushare biu nigetha ndeto no turaririria ri ikinya andu ingi toria kwahoteka mbere tuga sharing is caring mundu wothe urakorwo akinyirwo show itu ya muthenya wa mothe tariki 25 mweri-ini wa kana mwaka wa 2022 mwaka uria twetereire githurano kia bururi mugima na wena nginya nyingi muno tondu wena Jubilee na UDA na ndio hihi we urakorwo kigwa mwena uriku ngurio tondu he ndwanjite ni arugama giti we tatigana nani Soka tumaririkanie tikumaririkania ni gutuma rambirambi cito we family ya our third president mutongoria bururi wa witu wa gatatu gwitwo Emilio Mwai Kibaki ndoministu cia Masaka ya Sky Cable TV na ithui remara kurera show ni MCJC na tata Monica Kitegera course kimukinyira ona bururi wothe roi muikuyu na ni roi waruthio miro turakorwo tukiaria kinyiria uria turaigwa ruthio miro turaigwa mira lambi Sky Cable TV simukinyira ale hothe mugikorwo muri Ngai amuhe ngoro ya kumiriria kabisa hau tuga atiriri ni ho tuweka atia agerera na mu inu india kiuga atiriri no time muturire wa mundu guku thi no ndogethi na mbere tondu wamenya kuingia wa mukiria tatatia utidogetheka ye totindagetheka tondu ni ukirara nginya ndikena haya njoke haha na kiurio rorio kaĩ ndawa wakiria hau waguraga cia ngiri cigana okay no menya hindi oi mwana we uri ndimo njitikirie tu ndimo ngoi mwana mo mwana mafao nenda understand mundu no era ya kindu kuma 2022 ala wabotwara kuraihu ni kuma ke ai tumwe ke 204
tuofona ku reke tumuhe tumukurakurie no ndo andumiriri iri andika kuma kindu 2000 na ke 2002 guko guo ni tondu ndo matekorete kindu ta yani indo icio ciari very expensive na ndio wena ciringi kindu 1000 ri tita thaici wena 1000 urathi kugura mitu iri ya ngima mutu mo ni ciringi 150 kwina mutu wa ngima wa ciringi 170 hindi yo mutu umwe togura ciringi 90 mutu kilo cigana kilo 2 ugo nayo ngika mathabu mau ri mbeca icio ni ciganite ukoro gika atia okay ugetumithia kinyatha kiu ugetumithia kinyatha tondu uguthio kugura thomone mam balance ire ratigara ri wathi na kinyatha kieru no ni akwa tibia rari agakorwo agika atia agitikira kugo kiuria kigoria ri ni gucokia no ni thutha wa hema ati mundu gwetwo arepotea mwana mwende etaga mwana mwene DK aya ni mwana mwende DK haya ucio ri ni muini by the way wa nyimbo cia gospel no nakiaria uguo no akigoco mwathani Jesu tapiniri rinkia rwimbo rwaku wa ndikura kuruka akatokeroina gakinya ka step akotilda Jane Njoroge akoga aikuwa chifi Kasarani Mweki Tilda Jane Njoroge gaciri wa ndungu arwa tae ndanarikia Cyrus Gitman akwenda gwita tata your son is here ndamuona narako ena mwahima arauga ate niona joe uniform niona ndio uniform niki tiga high school ndari na igere tiga high school ndari na igere primary no ni rugano na bethe he bisara post ite cukuru na ndirarigwo muno mundu yathomire cukuru iriko ne ka ni muru wa nyina na ndikona uko ngeria ndaga ni watu wa post ite account yake na ndikona tero na tringira na weta ndio personal life yao no atongeingirira ndari handu angindwara kwanza ni ucio atongenda kuingirira ni guthie uguo wega ta wega ni ndo wa ruci itikana kaigwe toro cio yo rirahingirwo au naho kuria kondo ya metagwo disclaimers ndio wako makiruta ira mwega mundu gweto Grace Churu thank muno anasema ako ndani tena sana Jane Kirago India JC na India JC ni Queen ya Kim na umwire ekuo muno thank you muno mundu gweto Queen ya Kim na Jane Kirago no Jane Kirago no Queen ya Kim asha na Queen ya Kim muthe twina giathi Kara Unique karibu sana ndakuona Sinia Gatanga arauga present kijiri wa ndungu akiri hothe tacokera ritori yake riu athoma riu igaciri wa ndungu sali uguo ndo kausiri Bende ize gabanga wakoraga zuzu wanyu aigite ha rungu wa mahiga gakuhura akienda kumbika bebe na waruri ndore ari yako hiyo ni ndaria ona ko ndikire wa ndondori muno ri no ndi ndamiria andu ana guko kiria ri tumia tunataka nasema kolog tena sana Martin Goli watching from Idhanga Murang'a County karibu sana ajira ena project Jerumona Murang'a Martin wa Grammar Property Agency David Gitari karibu sana kinothia waka mukunja kuga chief woi atwa mwita atia wakabijoki awothe ngotheka bari ciome ocia mijoka yako mijokia Ngoria muno kenda withome ndumiriri yake nigwa kiri mutambure Rosi Jerry Esther Kena mwale wa Kenda Kimani Beatrice Mugama Natasha Jags Alice Rispa mko wapi niwanunulie uniform kabisa back to back na mutore MCM yani urakora githikurio na tata ngire kiutha mando miririci urakora ke MCM ciaku ithano kireza churu David Gitari ni atomarinki by the way wini wa nyimbo cia kugosha yani tamuga kitegera neto mndo toka unique ndageitheka DK wa Kaibaga no karimbuka okay no kaiko kuko no kurimbuka tata ni guthukia matu na ndina ma headphone tata wina bass muno atoto mamake Mildred all the way from Cairo Egypt akotunda atereta atia toto mama mamake Mildred yageitheka muno ule mwana wa Cairo Egypt one of my best friends MCJC na Anta wa Kitesh weke ne Kitesh ni kitegera kana ne kitenge nikio kile rere watu ndio watu kitegere akesiume na jao ne togoka Jane Kirago kuya kimo newe Jane Kirago karibu sasa newe Jane Kirago kaire tuga ari bende wiri hari mukainite wega muno rwa wendo ne gutigari nki goko studio thako show iragicoka ya nitugutiga ki link yake ngira tugeteithanie
na by the way to kahe mugithi that's the way no to kwalia nake ngethoke nake atu performere ne inaga wega muno no githirie Kim mundu to Sira Quincy jecio yothe ni amenya megithirie yothe mundu mwe keneria rauga atiriri mimi yangu haikuanga imezeeka juu sasa mama aliona badala ya kununua ingine akaamua kukata ya chini akaunganisha na ya juu. Ilichukua wiki mbili ndio watu wakajua haikuwa mpya. Anyway, big up to my mom. She such a loving and caring mom. But then usionyeshe ni huru. Uruse goria terere. Kakwaje kwa ribeto cia mutu. Bado wale ketia zukuru. Kuga wele kenusi atuire ba. Thank you bye. Thank you my sister. Naja kama ni ndio kama MCM yaku to ndio ajirite MCM yaku mundu gwitona itekei na Dr. Edgar Thenge na safari ya guthie kure gwitwo South by the way ni marathie na twendie jamba cito cia ruriri cigwitwo mundu gwitwo Samido na Kajai Salim kabisa kure mona United States of America kuma koroma gitora mugithi witu tin kirago geithia tata sana na mesalimika sana na wakitengera sasa mesalimika kama Makena kidogo waka muko waka mijuki here we are our babe karibu sana Esther Makena Christopher Moremi anasema watching from Keno karibu sana geithia mujeshi ucio Defiti unakwaja mundu gwetwo Kamuthithi mwana mwende DK akugatia tatatera ucio adambure kana Jugembu mwana mwende DK niko kumenya DK yeminete atia kwa ndo maiki muno Mwangi Henderson MCM to me and MCJC thank you very much wako kule mwana wa Malidi na nioka na ilo vitu kuona na kigira indo sigweto spare parts hada Mob Spares Fred King akawa present sana Jim Kirago Rada kinodia Kamijoki my MCM goes to all ladies who hustle like men to fulfill family needs they go Taita Zero go watching from Githurai 45 karibu sana Mwangi Henderson Mombasa well represented karibu sana Taita Zero go Toto mama ke Mildred tagire kamuna na ugeithirie my sister ucio ngimuikarite nake kuugo mwana wa Kairo ndiroka tugithi haria Red Sea in from Nairobi Kenya karibu sana Taita Zero go sita kuteresia wa elimu ndia Kamijoki na mnichezee growth of many caras ya Dolly Parton thank you muno AC Dimpod Chonda you look amazing guys nikia utana hata mitano toka izuka na uge yuondri ndagamba leo muthe ni MCM mundu yakwenja na kujira katata ni mundu rume nimekungeithia nake ngwire nimekungeithia tondu wa riri no thoma message ya mundu to uria kinithia Kamijoki au gate my MCM goes to all ladies who hustle like men to fulfill family needs. So, na record mko kotenio ragucia githia ale message wa hetoka haha tumia ndio gaterere nikijoka njora rauga na nanga sizi yangu na mtoi wangu hawawezi enda shule bila uniform mpya. What? Cool kids. They come from akina Uhuru's family. Na matwirire ino niyo twekata royal families taru ni ndi na kihe gitu kihe ya baba na mami kihe kinini gwitu kihe kiu kiuga kia uniform njeru na ni ndi ndumaga mbeca kuga ni huriro fathi ala ikahurwo fathi nona mukunjo bethe ciana disco very innocent nona mwana ucio ona mukunjo aiguo nete ni eruha ana ningera guthii mucii na mena njiro ni wagoria mufuta mweru iragorire ndiaga ndiro hora mufuta jeans fathi ni horekaga ndana uhura okahana aje ugende na mfuto mweru ndakona tari uria wari naguo hindi ala nginya oyo ndana uhura ika ngoigua atia ati tata riu ndukungeithia githika mundu ugitwa Joy Kamuthithi muno mundu etwa mwana mwende DK ndakuona thome ya mwana mwende ni ngumithoma ngurita ndamba ndarikia guthoma ndumirie simu aginyu ri MCM yaku ya andu atano okay MCM yaku ya andu atano getha ni ndute yakwa ya tuthie na mbere na kurora aria maracangira ndereti twa muthenya wa muthi ni ndimanyikanie ndereti twa muthenya wa muthi ni riri uri hihi uri wekora wikirite uniform nguru na kirathi kigima ta 90% kene uniform njeru mugicoka tamu njeru na hihi wakorirwo ukigwa atia either meciria na kana ngoro na kana no kimaririkania ni back to school nikio turariria ndereti ya muthenya wa muthi na tafadhali mafuku mutikani no kwa mkiurira ciana the meantime data MCM kwa ni niambie na mundu ogwetwa MCJC thengio muno na mundu etwa ng'ombe wa Kakamega Kendrick Wachira o hariore mundu etwa Bernard Sumariga Cyrus Gishman Team Tata Monica wagitengera the tondikio ta kumugweta na maritwa acio nio mahinga
andå atano thengio muno Ĩni. ani yakwa itokoretio nä må ndå å gwä two my father Frederick Mwaura wa Chege na Nyambura ekore mwena kina Ngofu wenda waru cina thubu ngenya na no ngwĩtĩri na minji hata mbogote cabbage njigue wega na karati ndiragweta ndola ya mbere ĩrathiĩ kwĩ my father all my brothers ĩyo ya kerĩ ya ĩthiĩ he my brothers akĩtagwo Davis Choba na mũndũ wĩtagwo Wairũ Giciri John Maina na jeshi yothe ĩrĩa ĩtambũraga MCJC stage kana studio mũtambũra na kamwenda mũno matagorete mũndũ wĩtwo mũrĩithi wa gas mũndũ wĩtwo Sami Chege mũndũ wĩtwo Tondũ wa Kĩnanda mũndũ wĩtwo Mheshimiwa Gathe wa Njeri na ndiyo nĩkĩ ũiguaga ũndũ ndagweta Mheshimiwa ũcio mũrata wakwa mwathani manĩkĩ MC nĩkĩhunjũragia na by the way Rabirabi kinya rä kana family kå rä a mwena wa Murang'a yacinirwo nyũmba ya andũ atandatũ hamwĩra ugĩte hau ũguo rĩ tareke nyambe ndaũre kĩrĩ ĩno cira wĩ haha tata mimi umeneka kwa ETC mwana mwende onawe wĩ MCM wa mũthenya wa ũmũthĩ mwana mwende tafadhali nĩ warũgwo nĩ tata Monica ĩyo nĩ haro mũbatiĩ gũkorwo aya thiĩ na mbere na story kau hena family ya andũ atandatũ yakorirwo ĩgĩcinwo nyũmba na Murang'a na ciana family ĩyo ya mũciari na ciana ciake no kĩtatu magakorwo makĩhurũkia mũthenya wa Wednesday kũrĩa mwena wa Murang'a Rabirabi icio gũtũmĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Mwarĩ wa Ngethe tũkainaga getagwo Mwarĩ wa Ngethe Rabirabi icio macakai makinyĩre na ĩngĩ ya kairĩtu gacambĩki gakwa mũno getagwo Boss Lady Kenya na inyuĩ Rabirabi ndũmĩrĩri ya macakaya ĩmũkinyĩre na Ngai amũhe kũũmĩrĩria na thayũ wa ngoro na amũgirie maithori mũno na tũngĩhota no tũmũtware mathiko mau kabisa tũkinyarĩria ona nĩ hena mũrata wakwa ũtigĩtwo nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Helen Kairetu akoragwo ecambĩki mũno kwanza wa Sky Cable TV rita rĩrĩ arahuzunika ona niĩ nĩ ndĩrahuzunika tondũ ona tathu ndĩramwaga haha rĩ nĩ ndĩramenya agĩte haha nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio na akoragwo kũrĩa mwena wa nja wa bũrũri kũrĩa ũtakonangi nĩ tũramũhoera nĩguo anjĩire tũmũhoere nĩguo atuĩke wa kũhingũrĩrwo njĩra atuĩke gũkinya hurũkie mũrũ wa nyina aratuĩkire wa kũmũtiga mũthenya wa ira pokea rambi zetu pamoja na familia yenyu mũndũ wĩtwo Helen Kairetu pole sana na Ngai amũhe kũũmĩrĩria nĩguo mũririkane kau nĩko gacĩra gaitũ kabisa rĩu tũcoke ndereti-inĩ Teresia Wairimu arauga ino from Nairobi Kenya Cirongo twĩ hamwe Gĩthũrai 45 kabisa Nduthia wa Kaminjoki na mjaha yo nĩ ngũthomete Simpoda Nancy Wagigi watching from Gĩthũrai 45 so nĩ atũhĩngĩca MCM to my lovely wives Nyambura Matavi wa Kitengera ate mwene Nyandarua BK so why thank you muno acio othe nĩ atumia yake nĩkĩo itaracist mũno hau ndũngĩona gũrĩ peci atirĩ ndĩngĩkenera kũrĩa yakwa gĩtambũrwo ta ala Joy Kamũthithi ndakona tata rĩu ndũkũngeithia Joy Kamũthithi ngũgeithĩtie maita maingĩ mũno kĩrĩtu gaitũ nĩ ngwendete I salute you mama akauga mambo tata mesalimika sana rĩu ũcio ndakũndambũra ta mũrie ũguo Joy gũtambũraga ona taingĩrĩte mũtambo-inĩ nĩ ũyũ ũguo John wa Narumoro Mheshimiwa John wa Narumoro Gathuri nĩ mwega mũno my brother thank you mũno nĩ gũkuona show-inĩ Rukwaro ka watuka in tena sana present sana Rukwaro ka watuko Kicho ka Njoro tata hujui jinsi upigwa pasi wewe kujia gani na nakwambianga sasa hiyo mambo ya wanaume unaingilianga ya nini kama wewe unavaa jinsi wachia sisi wanaume tunavaa huyu ni mwanaume amesema hivyo sijui anapigianga mwanamke wake mwanaume wake ati akana teknoloji kira muno hiki ni aje United State of Watuka Motherland Chifi thank you sana Rumoro anasema ako following na MCM John wa Narumoro na ndari kana harĩa Club San Siro ba twina ndea nene kũrĩ na mbũri ya thuri kũu ta Monica nĩ ngagwĩta ona kabanga kwa wĩra wa kũgua tata umenieka kwa ETC au kile kino acokia Vondeka Mwagi nĩ ageithio mũno tiundi sana Naivasha Mirera tiundi ũcio ko Mary Kamwaura Joy Kamũthithi tata wa Kitengera acio wageithia rĩ acio wageithia mitambo-inĩ hii Banza Wagoi thank you mũno karibu sana Nancy Wagige kai Omoga ngwĩciria haro nĩ nyingĩ angĩkorwo wende wako wa mbere gũtũmĩrwo Nancy Kawangige niĩ haro icio ciothe ndĩramũigĩra pending na kĩmũndũ ndĩroriria by the way ndĩracaidi na inyuĩ macambĩki tata Monica ĩkona na gũtambũra na wĩ cambĩki wake niĩ ndiramũrĩria tũtaikinyĩte ha gũtambũra macambĩki bado maigua ũru tondũ rĩrĩ they hustle wauga atĩa these ladies hustle like men
nanzo wagi. Abati. Ona nie rukoro watu ko aruga atia. Watu ko na kiaruga na kekuo. Rukoro gatu ko gati akitata wakitengera. Eliud Kimani Baba Shiro. Ya MCM. MCM ndio Mr. Kimani. Tunakupenda sana. Aya, kaharuka. Kaka. Ega kwa demo yako hiyo kipekee kana hata kiwa ndio mara mahitia na ndio mara mahitia le jokeraga ugo mundu etagwo kaharuka kahuruka ndongo ndani kaharuka ndongo hata ino ni ndari twa na yu tafadhali ino ni kahuruka ndongo sawa kegitekere kuma mwihoko githurai asante sana Esther Joki, this is my cousin all the way from Korea go tatia no mina mwana gutakotia Korea hebodo Kakuma mwana Kakuma gutakotia mene yo Kakuma na kuudhege muno Esther Joki ndio kuona na thina mbere na gushare tuned in Kuzo MC nakupenda sana asante sana kupenda pia Mary Kamora itheka muno Bansi Wagoi present karibu sana John Wandarumoro geithia de kanithie Gaidia ndeganithie John Amunesha Mezo yake kuire heragana ndio ndira getumije ne hendo meri ndone egetredi hega etawa memes arawa cia memes na nikero ngira ndigacia memes kuma ndio memes John ni ari machungu muno na thirikari itu hari arona ina mahetia ndigotengora ndogire ati atongoria 27 kunyita mbaru mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga Ndumĩrĩri ĩrĩa yacokire Mheshimiwa John Wandarumoro ũrĩa ndingĩ nĩ mĩtambo-inĩ no Mheshimiwa John Wandarumoro ngai akũrathime tondũ we ugaga atĩa nĩ andũ makome matiĩtigĩraga matirengaga matigũraga guoya na gĩtĩ kĩu ũrarũgama ũrokĩheo aja nĩ arũgama mwana ũrĩkũ ndũtũrambe atũhe mbeca cia kombe-inĩ ũngĩmwethera atĩa kura nĩkĩa ndũnje kana nĩ arũgama wĩra tu nĩ sawa nĩ ũguo rĩu nĩ gagĩthiĩ Mheshimiwa ũrenda tũgũkũreha mũthĩ ũkĩgũre ndina ũgĩtwĩraga mĩa maendeleo kũrĩa rĩ kuonania manifesto kare atia Kebo TV Avonik Mwangi kuja ni show MCM tata wa Kitengera akona Kimanyongo onjugire Odora to wekari wame tutirikiti kumatambura tuli matambura nginya ire ri handa thaa 11 Esther Joki ania confirmira we ni rodua niko we rodua na kore guoko na ku mena Turukana kana na kuguo niko kaingi by the way kaingi gugikorwo gukitwo ni andu aya metagwo ni tuli refugees magikampuni na kou ni kwari ni kwa koragwo aya ndokimura kinyi ndomereri ya Sky Cable TV ko muno tukinyia nguma ya ndomereri kai ne ndeire yo nani especially show ino ya muthenya wa Monday ya MCM ikurehera na mundu gitwa Monica wa Kitengera na tukwendete muno na nikwendete muno kaire tugaitu ngai kurathime na meke wega na mugitagire hala mwana wa homeland anko ako huku msalimie sana tuna birthday ya sister ya weche ya Kenyomba Monday muthenya wa mothe ndio ndumira ritwa nigetha tukimwira happy birthday by the way akiri mucie tumuinire ginya rwimbo MCM weche buju mwira juthu fuga tongi msafi na mundu gwetwo muciri wa gataka na by the way mwana kesi ndi kuri orire wagweta Juthufu ndaigwa ndahenuko kamuru kaya ati tata salimia MCJC usoyeto Agnes Monique tena sana ndore tita muthenya muthe toria atiri yuri we kora hihi tamu njeru ugathii kirathi ugakora no we wina uniform nguru taru weche ugekora wina afro ni ire wina yo mwaka muthiru no we wina hari homna ndi gicina nyama na ciangi othe mena njeru ni amunete njeru uiguaga atia mundu gwitoeche yo ni ndere titu muthenya wa muthi na nio turakorwo tukiaririria I have another sister of mine by the way na ngagicokeria ngai ngatho ni kuona ni acokire mwana wa Nairobi marari kuhurukia our mom ule mwana wa Karao agitwo Jerry wa Kim Dan ni ndamugeithia muno twagithika muno mundu to Jerry wa Kim na play ngoro ni coketwo ni thayu ni kugwetha nigetha tugikorwo tukirianira kanyama rukwaro ka watu kuni aba wakirisho MCM ni mundu gwetwo aicio no Banse wa Ngoi ndagikeneta muno mucie Eliud Kimani kuga by the way Kibaki anaweza kuwa MCM wa mtu Kendiga kuchambua ndomereri yo ya tumundu gwetwo Eliud Kimani akimutiga kore ukenda gutuma nyime kigoco-ini kihoroko-ini na ndi muhonoku
By the way, MCM to all men. Ada mata polisi muda kutu mheshimiwa Kibaki. Na by the way ni MC, by the way tu MCM to ni ato ni karud. Yani. Kani we tu no kotu. Ona guthoma mathomo ma Fulimani. By the way, I have a lot of friends of mine. Maigire skuru makigora aikia kurukongira mangorire githomo kia free yakinya. Zokerie ngaigatho family iria tutagire guthoma tondu kiai na ithomo cia free. No na aria magithomire ni undu wa gibakure githomo gia tuhu. MCM mfikishie ya Kibaki kabisa. Aya mundu wetu Weche Buju etagwo Becky. By the way tuna birthday ya Becky, ni sister ya Weche. Na ndauga ni sister ya Weche ukandasta ndauga ki sister ya Weche. So we no mislead the congregation. Etagwo congregation kana ni kiujura ya diaspora ndekia omere JC ni atute ndauga let sister ya Weche tuna birthday yake na kinyumba Monday. Taito mwini happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Becky. Happy birthday to you. Thank you muno Becky oikondo uko miaka 18 ndia na kirafu ngaine mwega Weche Buju. Thank you muno my son. So wakashosho kigumo present tena sana anasema analize na continue tena sana. Good evening listening from Kamuru Joska adobe goda Kadere Matatha kego ko tena sana one man guitar na moini wito twendete muno okire musie muno to nash anasema ako in kwa chifi muno to Beatrice mutha ya kamijoki ya Kadere Matatha tazama message yao auga geithie MCJC. Nimesalimika sana dadi. Lazima ungemsalimia yeye. Uwezi jisalimia bibi. Ilo Franklin so nasema to ile Franklin wa boss wa boy itawa wa goi mudo gweto Rebecca Duarte Rose Jerry Richard Kimani wa Kandara Weche Buju. Thank you very much. Thank you Pia. Welcome. We tuned atwake na muno kuona ugucogera jotera juthu fuga to game safide na kile ndenda kumuria anasema present shatheka tuko well represented. Asante sana kitu agatanga thank you muno kitu kajoro arauga ako tuned tena sana Jewa Kim geithia tata Monica no wageithia no mundu gito Jewa Kim ndageithika muno tata Monica ri je ndina haro nyingi muno ya Jewa Kim na kena kwa nyingi muno ndio kana muthenya wa kindu kuma Aramithi Friday no ndware hale hegutwo utagotea ikomba tuitwo ne Jewa Kim akoragwo hau Gikomba kwara Gikomba ko akendia guo na no nyende undu tugwetha muthenya nduguthi kumucerera ararigo na kunjira atia kana kuhura atia but I'm very sorry I know the reason kwira kwa atiriri kuga sorry acha tigukiga na kuga sorry ndi kuhoto neguo no they were very guilty sorry muno tata wa Kitengera koi aikuo muno Rosi Jerry sasa ni poa sana wageithio ndageithika tata ni mwageithio hamwe ni MCJC jeshi ya nduthi bypass roiro bageithie muno mugithirie heka ndaitagwo Brayo na riri dread au bypass ni guo kana nduthi riria ndina ihenya na riria ndina mbeca cia tariu ndungiuga ni akona dread tata ni wiru ti tata ni ari dread ta mundu gwitwo Promise Dreadlocks kana ta mundu gwitwo DJ Covenant isa by the way cia kuskosi dread tatigana nanie hale post ni ugo postete ri tagita brand ora me hau kwanza tonje no uriganiro ndio ndingiriganirwo ndio ni niko poste niko koreto yakinya aya sasa kinya benda bure gwakwa mundu eto Serious Gishman neguonire we thiini muno kauga we thiini Mary Size asante Grace Churu asante rukwaro ka watu kathengio muno gakinya ka step Sally Queen mundu owetso Mereka Mwaura Beatrice Njeri Chiana Liz Thuku akore mwana wa Naivasha ona endra kuona we thiini muno mundu owetso Margaret Muthoni mundu owetso Tony wake nada akotune tena sana cia muhimu kakena niki mwana tata Gikomba je ya confirm kana Thursday tumucerere ni ukunjira to Peter Muchemi na keko akodan tena sana Kadere ni amenya jecio mamitaga Brownie hali stage ni amumenya mugithirie muno Kadere no mwire tumwendete muno ndikana he andu makira muno he andu makira kawaru matira uko magitaburo muno na rumoro anasema akotune tena sana mundu gwitwo Mary Waithira ira mwana ajira ni rakurigana muthenya wa Monday iko kiria wekire ezi anasema bado wako in John wana rumoro mundu gwitwo John Santos Queen Akimo na kende amwona mundu tondu wake na nda ona kirauga akiri ethaini ofio akimwona salimia anti sana umwambie nimemiss akia nani ai
Si nimefurahi haki. Asante sana wewe mwenye umenisalimia hata kama sichaambiwa jina yako. Dana maisha anaitwa Mary Waithera. Mary Waithera nimesalimia Amande na ukimurithiria. Sawa, kete kete. No amurithirie. Ukimuiga parking, ndo hauraga bado. Ingeria no kugo ugo tata ni ndigo kuhithira mehia maku. No ni tinda kwirire wike mwana wene ugo Peter Muchemi. Tata salimika. Nimesalimika sana Peter Muchemi. Auga Manmos. Ndiye nike Manmos yeka. Okay mwana uyu. No Manmos ni okay. Eta what hashtag. MCM. Bethe ona njeriwa ki no ndemo MCM na maundu matiganite wendo ukimenya no ni no menye we no uwi mundu to Jimmy ani thengio muno Dana maisha asante John Getsawa asante sana Tony Karoka Wamboi asante Gesha Muhambo thengio muno mundu ogwetso John Mwaura Kirago na mundu wetso Millicent Milika Maina rukwaro kawachuka na gakinya ka step thengio muno Smart Macharia asante sana naona nyi wote mko ndani dokimarikania direct ya muthenya wa mundu wetso MCG hihi ni uri wathie tamu njeru ugithie kuingira tamu yukite ugakorwo we ugathiete wikenithĩtie muno ukiganithia kwiganithia ito ni uki maundu ma mifu turia tumiji tunini twakuria cukuru especially cia gine ndakori horo muno wa Royal Families cia mutaoni ugathi ugakora kirathi 90 kana 95% ina uniform njeru no we wina kanya karia kahura iraka wina gaskati karia haha thi ni ndo aimeria gicagi ikaburuku haha thi ni kuhura muno haha kana ni gaitira rangi haha thi ukora wina ko hihi baiguire atia kana ni uri wekora hau kiu ndio ndere tita muthenya wa mothe wa utejo ifuku aya ngimakoro mafuku meru no we makuno maria na we ritwo ni ngakurira kiumia giki kiro ona tiga kiumia giki ni ngakugura tamu ino yathira mundu aiguaga atia kihiko kiu riu tani ya ndathomaga ri ndathie ndakora uguo ndaiguaga atia niguo tumataririe manyite ni oko hau nditangika tata Monica we ndingigwitikia tata Monica by the way ri nguria atiri ni rothoma maguru matheri niki no kuria ndoria mundu bakire ndumeke ndakatundira no ndaginya njugere ndaretwo ni nditu ndaginya ndaretwo ni nditu haha uguo thoma igatu ndikuhenania ni ndathoma na iratu wathomire iratu ucokeria Ngai ngatho o muthenya kiroko kirokera Ngai thengio akikiria giakwa gitikanage iratu hau naho biu me maguru tungiturute ici iratu twina mundu gwitwo Martin Ngugi na weche mwariga kuringa endo ni ege okinya ngogo no itare kiratu ndungimenya ndira kiratu na itare ona kuguru guku rakioneka tiga kugo gotoro Somebody the thengio muno rukaruga mundu wetwo MC M2 Coachman wa Manchester no mugeithie muno umwira ke kimwena giki atie kuhithana kuwe hithire St Denis ni akinya arauga ni akinya Skytika Karish greetings to Tata mugeni thengio muno wow thank you St Denis ndakinya Tata karibu sana Tata USA ira gutwara atia muthani jafa twara United States of Association of Githurai Genesis ni USA riko agetangera United States of Githurai katika USG nege Githurai basi haya ejidio wanyike ni ukumwonete hando ejidio wanyike huko namuona lauga bogi yote ya Alina ya wako ndani kabisa hapo Roy asante sana tutakuona na Peter Muchemi hata salimika na Manmos ndamona muno kabisa kana hemu usagire direct mwana atehe kamose kajunero gatiriri hehe kwaja ha kiratu ucoke na gitaruku arafu ukore mundu ungi wena kieru urauga ati haha exactly riu aya neo moi life ni ndu by the way reke tutuke serious ndio gitumajo ni ndio tuma nani ndio tucokera in real life situation tata Monica ndakora kwa onu wathomire muturire ria ithu taikarire wona tata Monica ndina ngiri yako ngamira ye nyumbanire ti kwendana kana ti gwitira ti kweganithia tata ni maria twanagerera twikate atukireu ithu tata ndiakwira twathia maguru mathe no iguru weruga yani be urathi na kiratu gikurugo ugathi witite ugacoka wakorwo ngimangai ena kieru keringe twarangi kiraini akoheni auga atia we uruga atia ni oro horo cio ndira kuririkana aikona kamose ni ugo guo ri na tha ici kamose aramikunya ndakwira amikunya akumikunyo amigambia twi tata acokera iguru gwe kauga kitengera akire kiaga gatatu guo na no tha ici ni warahota kwigurira nginya kia 3,000 ati 3 kana nginya 5 by the way ushaiona ruku ya kamose inakuwa kali sana alafu sema kiatu ni 3,000 3,000 hizo ni snacks zake za kila siku
tiga kuhuthagia andu kama sengo igwa tege kamuno ni na no amuregire ngai neta goko muno ucio Egidio Wanyoike thengio muno na gutheka aratheka Ishomo Radio Prince watching from Kaburai na Rumoro Egidio Wanyoike Kaburai na Rumoro represented as usual. Asante sana, karibu sana. Hata rĩrĩa wewe ũrona mũtũrĩre waku ũrona mũtũrĩre waku maimoni ũkoretwo wĩ mwega cokeria Ngai ngatho no kahoyagĩra arĩa matarĩ rĩu niĩ tata niĩ rĩu wewe ũgakũnjiguithia niĩ no ngũria ta andũ akĩrĩa ta andũ a Man U niĩ ta ona kwasa niĩ ngĩmenya wĩ wa Man U ũcoke ũkũnjiguithia ũhoro ta ũcio niĩ matũtingĩiguithania ona hanini andũ by the way ndĩna ndũmĩrĩri ingĩ cia macakaya mashabiki mo Manchester United Juma ndo mimi ndo wego niko kwetereire ndigwetereire kuma Etihad ndio kwa Manchester City niko turakora tugitakathira mubira wa Manchester United na Arsenal thutha wa Arsenal ukoro ikirurumura Manchester no yo ma anyway ndona makiandika recipe please akira ngenirie ri ara turekithiria kuraina kuria guthika jecia andũ a Man U nĩ ndĩmwendete mũno na mwe mũrathimage na mwe hinya wa kũmĩrĩria tondũ ithuĩ ona tũgĩkĩra blue tũthikĩra blue nĩ ũrĩa tũrĩ oru no ithuĩ kĩrĩa tũĩ rĩ nĩ tũĩ gũkira na kwaria tũhote na tũhote nona no andũ maya matireka twarie rĩu mtayote sisi wa Man U tathina bena kĩrĩa aranderetia mwenya wa mũthĩ Rose Jerry nĩ atũma kĩrĩa MCM Rose Jerry thank muno ndona message yaku MCM tu Benga live tata Muhenga live Muhenga haya Muhenga live tata wa Kitengera Elizabeth Mwangi Joy Kamuthithi Ginger Laja Elizabeth Manji Rosie Jehia Wabui Davis Benita Nitla Haba Mobi Bogo Wajiko Kenogi Kamancha Kenodia wa Kamuko wa Kamijoki Ambitious Alice mwenye na Ivasha IMJ Levi na MCJC Thank you muno mundu wetwa Rose Jerry agwa gwetia muno ngaigwa kunyihia renda kora Bishop Kamangu ucio nĩ mũĩ tikande mũĩ ũmetugoria mbere ndĩmwĩta kana ndaĩ kũndũ ekũndwara ihĩtia wa ndahu gĩithio ciongĩ na ndutagina evidence MC Bishop wa Kamangu geithĩka mũno ikoihĩcia andũ maikoragwo inanuma ekire ũguo niĩ ndakwaria ma wadahu rĩ akiumĩra wadahu akiumĩra gũthiĩ broti rĩu nake mũthee rĩ thakame ĩgũthi kũhora rĩ nĩmena kĩndũ kĩngĩka atĩa kĩngĩhiũhia kumbe kario kairĩtu kanini ciĩko nĩ cia ndahu cigĩtuma mĩbira na yatũgo ya mĩnyore ũrĩa we rĩ gwĩtaino atĩa na baba atĩ rĩu we ngwĩtage mami we nĩ cia mũingatithire cigatithie mũtumia wa baba na ikĩra ta itoeire na ikĩiga agĩthiĩ andũ nai mũno harĩa tũmanagia nao harĩa mwena wa TikTok Gana Peter Dio na Ingia Job thank you sana etaga Jendelaj ona waingĩra ũhetũkĩte tambũra MCM aku atatũrũgia ndagĩka cia by the way rĩ Elizabeth yako Mwangi ngũciria rumu na getagwo gagĩthabai getagwo kĩnjũri getagwo atĩa wa gĩthabai kandeno tigana mo Kanjuĩrĩ in action by the way meko andũ acio merumu ndũĩ andũ ũngĩaga by the way nderetinĩ wa ng'ombe wa Kakamega ũrakwĩyũria nĩkĩ wa ng'ombe nĩ mwĩtĩkĩrie kũringana na kuma Jumamothi nĩngũkwĩra gĩtũmi LG ndo Wanyoike gwasalimia my friend Edwin wa Kahũmbũ kahariro kabisa thank you muno atĩ funda musichome na kwa Bishop ndakuria ni ndikaenania ona yatwacemania rĩngĩ no ngakwĩra ũguo na ndigatiga kuga ũguo na ndigatiga kuona mũingatire mũtumia okĩte kũgwĩra okĩte etumĩtwo option ya mũthe wakuete rũni mũkaiya mbia icio akaremwo kũrĩha rũni mũkamũingatĩra ngĩtina mũkiuga kutigo kwa ndahuhu na kwarĩ kuo mahĩndia manyu karibu sana mũgĩtwo Ambitious Alice Ivasha nakupenda sana mama Kajir in action wa gĩthabai nĩoke na kumena Elizabeth Mwangi waragia ta wa ng'ombe wa Kakamega nĩ specify tata wauga ũbethera MCM yaku ya Ambitious Alice ũyũ nĩ mũteteri
Utatagira jeshi na by the way ni nyonire agicakaya kana karahurwo ni mamu wao muno na twende kuona video by the way getha ni tukimenye uria tu kanyonire ati karahurwo na gakorio na gakero athia karire maundu mangi aciari mukorwo mugika ri na nikio wonaga MCA mwe celebrate gukira WCW ni ule uria niki atumia amwe thiku ici ciiko iria mareka cina magigi ni iramakia andu by the way tiga korwo we serious tata tiga ni tata ndio uria ngagwika nigetha uthikiririo kanjigua tata mawiko mangi atumia thiku ici mareka especially airitu aria maratiga ciana ciao gicagi magoka Nairobi ati moka wira na weekend ndurimaga kure guothe murathie kendige horo ucio tigana ndeto yo ni tukariria muthenya ungiyo ni randakaria muno na niguo ruo ruingi muno ngona ambitious wona video jikiria thutha hema bethe maundu mangiri ti mego na hanini ya ekuhana riri ga video karia nona ari na movie ya tagore Nigerians yari ya nani magathondeka ni photoshops tari mwana waikio kahurithio ruthingo mutumia yake ilikuwa sasa wanataka kufanya hiyo act imekuwa nini haiko movie ndio hata kuithi start feelings ya movie tigana nayo na ndukathi gwika uria movie ireka nikionaga ningigina na kingi guku marathecana na tuhiu nukira movie cia America ndio mundu atoneka hiyo thecana na kona hindi yo nika muti na ni manyanya mea makaguthoma gatotho kona tari thakame ya ruga mundu mangi ni tugeragie mwirorire muthikiriria ndona mathamite mathiete matutengeretie biu tutigiti ndagika 10 tukorwo tukirikiria tabarira ya muthenya wa umuthi na ndendo ko gitambura we ni tambura MCM aku by the way aingi muno na ndikiagange ta matambure ndikiagange aingi muno uri gona nyambe thome dominance ya mundu gutorwo cijeria ugathire twakitengera nasikiza hata ukinikosa kwa comments niko tunda nimeshika simu kwa dreads na hair band hangenda ndamwira hure mbica njoni uria amenyitagirira ndimenya ni ndamwira hure mbica ndari andumira uria kwa amenyitite asa mutumire namba yakwa ndumire we no atigire okay no thiku ici ni guthokete muno no atigire uka inbox yaku to ni thiku ici no uka inbox yaku umutauko uria atari ikate ni ndumira tora na kwaririria tora ni kimoji gicina sa ne ndagikira mundu wito MCM yako ni athuri othe masapotaga mbeu njidi ukiriria ta ithuĩ mugatunyita moko mugatuonia njira mugatumenyerera mugatwira jeshi mwiko kana mugatwira tigai kugera haha gerai haha salute kwenu ndona mundu ngi haha auga atia ndio badalaire ayoka arura au umenya newe nake nie ndandika kabango ndina ndai ciwe uri mundu wetwa Bishop Adonai ri oroho turithiriki ndakuria atiri mundu wetwa Bishop Adonai we ni uri wacoka cukuru na nguo nguru gakora aria angi othe mena nguo njeru ni aria kiranjeru ekira matangario inde ciothe matangario omucati uria wake mutune ni ari Adonai ni rona nguo njeru ana ndakona kindu kingi ona tha ici ngũcia sati ya hoiti okona ina sati ya hoiti ni kurwa guku iguru eja guku chomo cio kumakora haja na nani ndigeze handa witi tamburaga ici kosa uria ngumeka acio ndithembe eno ni ina cio na mundu wito Ora je wakimu arauga MCJC ndingima guku tainukite muno mam ngwendete muno PT wa Joy geithika MCJC kana yako uria gwitu kinangopu thengi muno nona riu ngwire kana wega umaga na muci ingiga support kuma gwitu kuma kihumo giakwa ngithii na mbere we ndoneta mundu ana gukukiria kosa we tondu ukona thira no akurutire iko by the way atirire MCJC ni wageire ni mundu wetwa Jane Kanuthu na Joy kama Maundu mwenda kwanja kwaria haha level riu itarenda Jane Kanuthu ni twagwita muno ndingirwa ngeinie ndingirwa ngeinie kiro na igwaciaragia ici mundu no nĩcikoragwo ci njega mũno ndiciendete wiki wacio aikaire tukehoka karĩ ga baba karĩ ka wadamu makahike nĩrĩ kaihika mũno cigahikie Kai mwathani Bishop eri by the way Jory atiriri ore Adonai ri na Kamango ri no taraga ungi hatire mundu ungitara ungi Adonai Kamango na Wadamu no taraga ungi gutire makihana ini othe ni makiri ya kai ndi mo ikiuria
ndakwaria muno ndarikana muthire mande ndarikana ri weekend irahana by the way tumwendete muno ndarikana nuthu nake nioka ati tata mutingĩnjĩta karibu sana mũndũ wetwo Jane Kanuthu tunapenda sana na ndona by the way tugwethana na ndio maũndũ merĩ matiganĩte tondũ icio andu handũ ha kũrũgamia mbere ya andũ rĩ bado ũrũgamie thaa ici mũtũrĩke itoroka ile tukau ule ni ada 18 na nikiondolia no kana mukiti miaka 18 ndikwenda muoho ile tukau ni ada 18 information ile tukau ni ada 18 na ndikwenda ile ndikenda kuona hizi situ na wada usikieka atia ikioho no juwe ruru muno tukithia gutwandira ciana kiria curu makothamania na njira iki hakorangi makosa sana aya tamalikanie ndereti no mere matambure MCM ao tugithi turikireirie uguo tondu ndaika irathithirite uguo ndereti turoria atiriri Bishop Kamangu na Adonai muri mwathie cukuru thoguo ti wanda huhu aregete kugura uniform njeru mwakinya kirathi mwakora no inyuire mura uniform nguru ire yale magika mangiruta nginya icio nguru mastige hau na mainuke aya ndoto ciao ri na maume mainuke akugo ndenda mtu ire atiriri ni uri wekora ta hau na waiguire atia ituika ria ngoro ukaiga ngoro yakwa mioe tu mioe wapo mwani kama mwathani mioe tatithi ndeka ithano mundu wetwo MCJC MCM yaku message cia mwisho na mbere nawe katia agutuma nigetha tukorwo tukimenya atiriri tukorwo tukimenya uria twika atia umenye tukorwo tukimenya uria tukuma guku tuhana tuithia tukirora aria makorwo makiingira macereirwo na aria makiingira thaa ici no ageithio ni mundu Kamwangi Makdi ona kirauga mitambo-ini muno mundu ugitwa Agnes Monica rauga thiini muno mundu ugitwa Wamboi ona ke thiini Mugoi Kabro na ke thiini muno Daniel Peter kuoneka Evelyn thiini muno mundu ugitwa kuoneka Simon othe marauga me tuned sana methini muno ke wetagwo DJ Badge ni DJ Badge MCM kwake ona uyu no tumwitiga my son ndio maundu meri matatu na ni DJ nyendete muno na kende akiona aranjira akiri kuo ndani tena ndio na tadina ndumiriri ndatigi akohe message yaku itathomete tafadhali kiburi nigetha ikorwo ikiapia screen yako aria magera atwa waru ri ona ni ukorwo kimarora na mwena waku tani haha heno mwe waingira na gukuguo ka waru gatiriri ati vibaya sana ginya ukaremwo ni guthoma we athiaga atarukirwo ginya mathomo makarema etagwo mundu wetwa Flozi Wairish muno mundu wetwa kuoneka Simon thengio muno Liz Peter asante sana Queen Sally asante mundu wetwa Judge Itatia Wangari wa Githinji onake fiyo kwanza Brando wa Karanja Bishop Adonai ugatiriri nenda menyerete niona kinyatha kieru kiambaga gwikirwo kiraka ikai gikete geika let me tell you one thing no ngwirire uyu mwana ni mutuku ni Adonai kana ni uria Adonai akirwa Kamangu aganu Kamangu kindu kiria aria munia gwika uru no guthi kuiya matunda kwene na guthi gucabura mai mugo kiria ruwi tigata perisi original video icio na studiana ni fomu kuru bai ndio aigua story yao na head teacher maana titi comedian titi comedian mahano uguo tutigithi daika ithatu boy wa boss wa boy na kamiona muno na akena muno amundu wothe watuika kuingira ki niguo ito ya muthenya wa mothe sijeria nakendera kuona ndio ye mothe turacemania kuna wanda matina njira ni megutwira thutha wa hema MCM tu mwana mwende Brandon wa Karanja waja Asali thank you very much waja Asali wendo wa kuraya my favorite song ever rukinyire Ekatu ukire mama ke Mildred kuria kairo to digwa diga ni ile kuraiho digwa diga ni ile no ni rohero ni menta waku na supporter waku fiyo digwa muno anyway no guthia agithire mukiaranagiria memu waku tene sitaki kukumbuka ucio ri oito ri ngoja ugai muikuyu oito ri mundu gatiriri turigotweru oitungi ogacokera ringi niramukera kwira asa oituri ai turigotweru oitungi ndaigua ngurunga twetwe ngurunga wewe ngurunga ndogekinyira na oyo hana waruhuku riu gatiriri kya ukinyira riki atia no wagweta wendo wa kuraya kaiguathani sorry no ahitia nirahitia no ndikire na utata mwana kwa hana tena mwana wakwa na mundu ugwitwo Rusijeria thiini memo wako ya kondani sana mundu ugwitwo Bishop Adonai thiini muno onake
marauga nikia hau othe ni yaku ni na tugakena muno nio ukorwo magitwirorera muthenya wa muthe ona kwajania na andå acio twajania nao na twarikiriria nao atakire ndo wa kawaida ni na ti ndogo ya kawaida kuga atia ti wendo wa kawaida ti ndogo ya kiwendo ni ndogo ya orata na wendo wanyu ugatuka gutuhota na ona kono wa kuraya mundu gitwa Rucinjeri wendo kamake wendo weka mistake niguo ta mundu gitwa Jasari rwimbo ruo ko rimwe amuona mwira ngeithirie mundu gitwa Nyoka ya Njeri na Muraya Triple M mundu gitwa Mili Pepper ndithikire tukuni ganite wega na niguo nate Mili Pepper handu Mili Pepper yauma guku yauma kuo kumutambura na ni aragiria muno tondu ahiro show kirafu kihamo each and every Wednesday and Friday ari Choma Villa wakige thank you very much Choma Villa ni kunja kaire tukau demo kenimo ne kaire tukau negathi gathiete fiu ya thank you para imana mundu gwetwo riri etabatia etago Wothaya Fauru maina Fauru Wothaya bad thank you muno twendete muno haya hara team Tata Monica wa Kitengera ndengere tukirikiriria Samngasha asante sana Msomcute asante ndakuona wethe intatiana thank you muno mundu ugwetwo Joy Kamuthithi mundu ugwetwo Rucinjeri mundu ugwetwo Dan DM kana Dan Mwangi Elizabeth Mwangi thank you muno team Tata Monica wa Kitengera nyothe murauga muma theinie na muri okuo Cyrus Gishman asante sana mundu ugwetwo no ndrona haha ndigite thutha mundu ugwetwo Agimonica asante coach wa Manchester kora mwena wa Roiro ona wewe yethe ni Empress Jane asante sana mundu ugwetwo Fela asante sana mara wa Baire ona yo kere kuofio na ngaigwa genese muno ni inyui acio ni mo matundi kura mwena wa Tata Monica wa Kitengera team Tata Kamas o the gatho matakorete mundu ugwetwo Rael Kelly kimona Doha Qatar uria World Cup irakorwo igithie rita riri na ni December iteguo mundu ugwetwo Tony Young kama kimama gakorwo agithie kumera atiriri no obeke kwa Doha Qatar I think ni weekend ino enge kana nino araelekea ali na France thank you muno ni guingira show ini ona kuza gucererwo tigutira kaba makinyite tumwendete muno kuna yonda juge horo juge horo ndona tama mathi mathirite uguo heno ndutigetie we kweli he undu ungi akumaririkania atiriri wega ri maki wega umagana mucie niguo aiko imwe kuyo ni uria thimu yakwa ekimina na mundu wetagwo Patrick arauga nake ni ethini sana acio mwata ucio kwanza ri ucio twathoma nake yuthi no toinaga niyo toinaga nake sana si makora ihuta teri ndio muno atumwendete muno ndio umagana mucie ndikuga uguo ri ugakenera aratari othe muikanagi na othe mukugurukanira na ni maragu support undu-ini waku niguo ucio no utwe mucie waku kabisa na uga ucio ni wega wao makwa maigwika na Isaac Maina ona ndirakuona tu from Mwiki Kasarani tumwendete muno na ngamwira atiri ni no njega waku mwira no yuria wikuru ni arona uria murehotha na data cianyu uria murehotha na wifi cianyu uria murehotha na miaki yanyu na rikuti na thitima muracharge na generator kwina mbura kwanyu no mukehinyaniria mugetira thank you muno Rael Kelly ndona ni wagira kinya kawaru asante sana ngiro muno amurathime na mwekega amurathime maita magi bado icio coke ingi na ingi napenda sana ni na wega tigo na wega sikani tusomania ringi love you very much thank you yes mwirori thank you muno ukumera twajani na nyongi ya thaici twathi kurikiriria ni twakena muno ni gukorwo mutunyitiriire uri ukuri uri we urihaga wifi ndukanage cia kuriha we uhuthagira bado ndukanage mbia cia kugura yo bado kwa marito makwa njeta Tata Monica wa Kitengera tumana mundu etagwo MCJC tugacemanio ha muthenya wa Monday no ni ngagikwa guku muthenya wa Thursday ngirehe mugithi muthenya wa Jumatatu njuku muthenya ucio wakwa ni idifiti yakwa ithiguku iriko aga aria mena thiguku na kwina Labor Day bado Labor Day ni gakorwo Monday to ni muthenya wa Sunday kuwe gakorwo muthenya etirike to muthenya wa Monday na muthenya wa Tuesday idifiti ugo twanjia mathiko ma Kibaki muthenya wa Friday bawira aria tukiandikitwo ni thirikari tugacoka muthenya wa Wednesday haya idi muthenya wa Wednesday mundu etwa MCJC Wednesday nayo Labor Day ni ya Monday na tariki 29 njigure kwina holiday ni ndo wa mutongoria wa bururi witu wa gatatu mweshimiwa Motigaire Mwai wa Kibaki ni wetu akoze kate sawa mwirorire muthikiririe tucemanie muthenya wa Thursday haha nie na muthenya wa Monday twakwa mundu etwo MCJC kana muthenya wa Jumatatu tugakorwo haha kwa erini kuga bye no anga kuhitia bye tunapenda sana and we salute you bye Makere goodbye sasa